We mũtumia ũngĩ onake atĩ no nginya atuĩke wa gũkorwo hwainĩ ũgĩkinya akĩra ciana ciake ũmũthĩ tũtikũrĩa tondũ mũtu wĩna goro na nĩndateire wĩra na baba wanyu ndarĩ gũkũ. Koguo tũngĩenda kũmenya kana bũrũri hihi wĩ moko-inĩ mega kana nĩ ũthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, tugaga mũtumia nĩwe ũkoragwo wĩ finance minister wa household economy kana economy ya nyũmba. Na rĩrĩa mũtumia aiga ti kwega, ti kwega, wĩtĩkia ti kwega. Ti ihinda iraya nĩ tũronire ũhoro wĩgiĩ Naivasha atĩ ciana cia tũirĩtu nĩ irendio nĩ ũndũ wa mũgate na iria. Economy ĩngĩrĩ njega rĩ, ciana icio no ciendio nĩ ũndũ wa iria na mũgate? No tũkinyĩte handũ na nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri witũ, rĩrĩa bũrũri wanakinya harĩa ũkinyĩte rĩ, nĩ ũkoraga IMF na World Bank nĩ mahiũhaga mũno ta andũ matũmwo. Ũrĩa tugaga ta nyagahĩre. No ũgakorwo ũkona atĩ matiũkaga nĩ ũndũ wa mũkenya wa kawaida. Koguo rĩrĩa ũkũigua atĩ nĩ moka na ihenya rĩu moka narĩo, mokaga gũ stabilize economy mabuku-inĩ, no mũkenya agatuĩka stagnant. Na gĩtũmi kĩa kĩrĩa matũmaga moke gũ stabilize economy mabuku-inĩ rĩ, nĩgetha mũhote kũrĩha mathirĩ manyu. Na o rĩrĩa mũrarĩha mathirĩ manyu rĩ, bei ya mũtu ĩkongerereka, bei ya maguta ĩgathiĩ igũrũ, bei ya iria ĩgathiĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩyo process ĩno ya kũrĩha mathirĩ. Yes, tondũ he indo metaga austerity measures. Na indo ici metaga austerity measures rĩ, ti ithuĩ a mbere kũgeria na ithuĩ. Nĩ gabomira makoragwo nako, manageria na mabũrũri maingĩ. Na nĩ monire nĩ kamarutagĩra wĩra wega mũno, atĩ rĩrĩa bũrũri wanakinya harĩa ũkinyĩte atĩ ndũngĩhota kũrĩha mathirĩ mao, na tondũ mandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũmaheaga mbia mena interest cia itonga cia thĩ, koguo nĩ ta rĩrĩa ũngĩandĩkwo bengi ũtuĩke mũndũ wa kũngania mathirĩ kana marũni, we wĩra waku ũmĩkaga sure onokorwo nĩ ng'ombe ũgũtaha no nginya thirĩ ũcio ũrĩhwo. Koguo ũkona rĩrĩa moka rĩ, mokaga na maũndũ mana na maciĩtaga austerity measures, atĩ thirikari ĩnyihe, na tondũ mũtitindaga gwĩtĩkĩra thirikari ĩnyihe tondũ gĩtĩ gĩake kĩahota gũthiĩ rĩ, makaiga aca ndĩkũnyiha, no makiuga tũgĩtinie budget, magetĩkĩra gũtinia budget. No budget yatinio rĩ, ndĩtinagio mĩcara ya mũmbunge kana ya president, matinagia mbia iria ithiaga gĩthomo-inĩ, magatinia mbia iria ithiaga thibitarĩ, na magatinia mbia iria cikoragwo ci cia pension. Na rĩu tũngĩũria thaa ici tũngĩrora haha tũrĩ rĩ, ithe pension itũ ndĩraruta NSSF ndĩraka barabara. Koguo we wa retire rĩ, ũkaruta kũ retirement benefit ciaku. Haya, ũgakorwo ũkona makaiga atĩ mwambie kwendia iganda cia thirikari kana kambuni cia thirikari. Na cikĩendagio rĩ, itiendagĩrio mũkenya wa kawaida. Ciendagĩrio, Privatization. yes, privatization. Ciendagĩrio o arĩa mena mbia. Na cikĩendio rĩ, value yao ĩkagwo thĩ nĩgetha mahote gũkorwo makĩgũra. Kĩndũ kĩu kĩngĩ mokaga nakĩo rĩ, nĩ muongerere magoti. Tondũ mũmbunge na thirikari nĩ maigire thirikari ndĩkanyihe, na handũ ha thirikari kũnyiha rĩ, maiga mũtinie budget. Na handũ ha budget ĩtinio mĩcara-inĩ rĩ, ĩtinagio harĩa hagĩrĩire, harĩa harahutia Wanjikũ. Na nĩ gĩthomo, ũgima mwega wa mwĩrĩ na retirement. Ĩyo nĩyo pension. Kĩndũ kĩu kĩngĩ maigaga nĩ kuongerera magoti. Na nĩ kĩũririkana nginya finance bill yatuĩkire ya kũgwa. Na nĩ kwerĩkanaga atĩ ona finance bill ĩyo ndĩandĩkĩtwo kana ndĩacoretwo nĩ finance minister. Yacoretwo nĩ andũ a IMF tondũ mokaga kũrora interest cia andũ ao. So ingĩaria politically rĩ, nĩ nguga economy nĩ stabilizĩte mabuku-inĩ nĩ ũndũ mũhote kũrĩha mathirĩ manyu o mũgĩkomaga mũtarĩ na gĩa kũrĩa. No in real sense tũngĩthiĩ tũrie Wanjikũ ũrĩa tugire nĩ finance minister wa mũciĩ wake, nĩ marararĩra mũtumia akaga kũrĩa nĩgetha ciana irie, na acoke okĩre athiĩ agethe acoke hwaĩ-inĩ. Portion ĩrĩa araheaga ciana rĩ, agakora nĩ tofauti tondũ maguta nĩ mongererekeire, ngarama ya mũtũrĩre igũrũ. Koguo woni wakwa ndĩ ta mũndũ ũhĩgĩrĩire Maũndũ megiĩ economy, bũrũri ndũrĩ moko-inĩ mega. Okay. Thengiũ mũno makĩria, Karanja. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra ũhoro wĩgiĩ mathirĩ kana thirĩ wa bũrũri, ũhoro wĩgiĩ magoti. No he ũhoro wa ngĩcingĩenda ingĩenda mũkenya na arĩa maratwĩrora makorwo magĩtaũkwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ inflation, nĩ ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre, thogora wa indo gũkorwo ciambatĩrĩte na mau mothe. No tũtarĩrie ũguo nĩ kuga atĩa, na nĩ indo irĩkũ ihutĩtio mũno kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ maũndũ marĩkũ kwa ihinda rĩrĩ marahutia? Ũkĩigua president akiuga inflation nĩ ĩthiĩte thĩ, ndiramenya mawoni maku nĩ marĩkũ me mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ mathabu. Nĩ factors irĩkũ ira determine inflation ĩno gũkorwo yambatĩrĩte? Nĩ maũndũ ma mismanagement thĩinĩ wa thirikari nene, thirikari ya county, kana hena factors ingĩ kuma na nja? Ũndũ ingĩamba kuga, tondũ nĩ wagweta ũhoro wa inflation, nyambe njuge a Kenya arĩa maratwĩrorera ũmũthĩ mambe mamenye o toguo twerwo nĩ Karanja, in Kenya rĩ, kana o bũrũri wĩ wothe rĩ, mbeca iria tu expectaga mũno bũrũri-inĩ nĩ taxes kana magoti. Koguo thirikari ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa kũrehe mbeca tiga magoti. Na ũrĩa mekaga nĩ rĩrĩ, mbere ya tũkinyĩte hau ũhoro wa inflation, nyambe ngĩtarĩrie mwĩroreri nĩguo amenye ũrĩa tũrauga. Ruto rĩ, akĩingĩra nĩ apromisire akiuga atĩrĩrĩ, ndagakomba marũni, tondũ maugaga Uhuru nĩ akombete mũno. No harĩa tũrĩ ũmũthĩ, Ruto in 3 years nĩ akombete 3 trillion. In 3 years? In 3 years. Na hĩndĩ ya Kibaki 3 trillion ciakombirwo in 10 years. No rĩu nyambe correct haha njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa wathiĩ wakomba rũni rĩ, rũni rũu ũra expect ũrĩhwo na kĩ? Magoti. Koguo nĩ ta watũ tax in advance, tondũ ona magoti maya, ona mathirĩ maya ũrathiĩ ũgakomba, ũkombe na nĩ mekũrĩhwo, no mekũrĩhwo na kĩ? Na magoti. Nũ ũrarĩha magoti? Nĩ Wanjikũ. Nĩ Wanjikũ. Wanjikũ nĩwe ararĩha magoti. Koguo nyambe correct harĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ, thirikari ĩrehaga mbeca through taxes kana through borrowing. Ndĩmere borrowing ĩno mũraboro rĩ, ĩkarĩhwo na taxes. Kwa hivyo in short rĩ, ũguo ũrageria gũtwĩra nĩ rĩrĩ, kana ũguo tũrageria kuga nĩ rĩrĩ, at the end of the day thirikari nĩ ĩratũra tax in advance, tondũ marũni mau maroya tũkarĩhwo na taxes iria maratũrenga. Koguo nĩ akenya maraigĩrĩrwo mũrigo wa kũrĩha taxes. Ũguo nĩ kuga, Wangeci, atĩrĩrĩ, tondũ nĩ makomba mũno rĩ, nĩ wauga atĩ nĩ twagathĩkĩrwo magoti in advance. Nĩ ta magoti mũrarĩha in advance. Haya, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩrĩrĩ, kana President Ruto, nĩgetha tũkinyanĩrie angĩkorwo nĩ tabarĩra cia ũkũria infrastructure, tabarĩra ingĩ, tũrabatara gwĩka atĩa? Angĩkorwo nĩ housing levy, go tax. Ũguo nĩ kuga, Wangeci, magoti maya maingĩ ti ma ũkũria no nĩ ma kũrĩha mathirĩ? Actually nĩ tũkĩte hau na nĩ ngũkũhe figure pa figure. Ngwĩre atĩrĩrĩ, magoti ta rĩu ũroka ũkarengwo housing levy, ũkerwo nĩ ũhoro wa nyũmba, nĩ ũhoro wa kĩ, no rĩu tawe pay slip yaku ũngĩrora rĩ, he kĩndũ twĩtaga pay as you earn. Na pay as you earn ĩkoragwo the higher you earn, the higher the tax. The higher the tax. O ũrĩa mũcara waku ũrongerereka, noguo ũrarĩha magoti. No nani ngoria atĩrĩrĩ, nĩ athiĩ akomba rũni, rũni rũrũ arakomba rĩ, tũkarũrĩha na kĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrenda Wanjikũ ambe ataũkĩrwo ũmũthĩ. Athiĩ akomba rũni rũu, Wanjikũ nĩwe ararĩha rũni na magoti marĩa tũrarengwo. Kwĩna magoti twĩtaga pseudo taxes, kwĩna cio marengaga, icio nĩ cia direct rũngoro, nĩ cia bara, nĩ cia bara, ta ũrĩa tugaga rĩrĩ, the petroleum levy. No ta rĩu we woka warengwo pay as you earn yaku, ndĩngĩkũria yahũthĩkire atĩa, no uge yahũthĩka atĩa, ndũmenyaga. Ndũmenyaga. Rĩu ĩ nĩkĩo ndauga nĩ tũkũmatarĩria na figures, tũmonie atĩrĩrĩ, nĩkĩ marũni maya tũrarĩha na handũ ha mathiĩ thĩ marathiĩ ona mbere na kuongerereka. Kuongerereka. Tondũ article 220 ya constitution ĩheanaga ũhoro wa budget, na rĩu wathiĩ ũhoro wa budget rĩ, nĩho last time rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndamwĩrire ũhoro wa budgeted corruption. Tondũ I expect thirikari magithondeka budget ri tayo nawe kamucara gaku na ni nyendaga kuga uguo muno ni umenyaga muico wa mweri kamucara gakwa kaigana atia na kau niko budgetagira niguo ukorwo na balanced budget ndugaki budgetere indo nyingi mucara waku utehota kuriha. Koguo riria thirikari yathie ya budgetera tondu riu ndira expect atiriri ta riu okahe taxes ri go taxes ria makoragwo ma expected ni mekurogota na ni ngukorwo ngimuhe figures tugithie na mbere and then ucoke uke utwire atiriri aya ndira expect go collect kana mucara wakwa ni 100,000 na ni ndirenda kuhuthira 200,000 100,000 rikuma ku koguo 100 riu nirio urenda gutwira ni urenda gukomba no uria utaratwira wakomba ona we tariu wathi bengi wakomba 100 riu ukarihwo na mucara waku koguo ngorie mararega gututhondekera budgeted balanced budget niki always tukoragwo na deficit budget niguo mahote kuingiria maroni haria thiini no gakora maroni mau maroka kuingiria hau thiini ri ni corrupted ni corruption na ni ngukorwo ngitariria niki ndimitaga budgeted corruption. Ningĩenda kuigua mawoni ma Karanja megie every financial year kana o mwaka wa kigina gutire hindi tutakoragwo na ihoro rirabatara kuihurio nio deficit. Gitumi gikoragwo gikiri kiriku na magaga gukorwo na budget iganirite atiriri ruhonge rwa githomo twathukira mbeca ici ruhonge rwa ugima wa mwiri twathukira deficit ino ikoragwo yake. Nguga atiriri ungikorwo ukiheo mucara wa 10,000 ri na wikara nyumba ya 8,000 ri turite turi na transport dutumite ka black tax gicagi koguo no nginya urikoragwo irima ria thiri tugika bururi-ini ri ni ukoraga tutumagira nginya kiria tutari na gitumi gia gitu gutumira nginya kiria tutari ri ukoraga ni undu kwina indo cikitio kuu thiini iria ciagirwo ni gukorwo cigiteithia wanasiasa. Reke nguhe muhano umwe mieri iri mithiru ri I think mweri umwe kana iri ri ni gukoretwo na empowerment program. Ungirora budget-ini ya Kenya ri hatiri handu handikitwo empowerment ati maitu gicagi akiuria kiria kuria ri kwi thani ya irio State House ya 2,500 ati president we ati mbia iria arahuthira ati ni 200,000,000 o muthenya gutungana na ikundi tofauti kuria State House. Wathi budget-ini wakora mbia ici itirĩ kuo, mbia ici ciumĩte kũ na mbia ici cikorwo ciumĩte handũ fulani ngũgũtarĩria thaa ici. Budget ya Kenya ri riria yathomirwo ni finance minister ri maigire twari na deficit ya 9 reke Karanja ngorwo ngigutinia anyitirira riciria riu oro hanini tu twambe twikirie oro hanini ndugathenge mitambo-ini ni turacokereria. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Social media is a double-edged sword. Grow. Na still, no bring down. Like, why not mind your own business? Oh, what are you saying? Atumia ni matakagwo muno social media and especially ungikorwo wihotete uranjiga ndi nguku. Hello. Kaitha kagithe ndari ngurino. Oto ringi itangikana Ndirĩ Mũgĩkũyũ, noguo itangĩkana gũkorwo niĩ nyumĩte ũkũrino-inĩ. Kĩngoro kuma rute kĩremba ĩ ũcio mwana ma Ngai nĩ arora meni kĩndũ kĩa mbere anjĩrire ndĩna kĩraikũ nĩ kũgucia ithaka manicokia kĩremba meni. Actually, I'm not a good boy, I'm a bad boy. Now the challenge for this week ĩgũkorwo mũndũ eke advertisement ya mũkawa ũyũ ũkĩhũthĩra mobile device yaku. Ultimate prize nĩ 100,000. 5 days and 4 nights in Dubai for 2. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good we wĩbange. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ tũthiĩte wega muno makiria. Tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri na harĩa tũrũgamĩire, na mũno makiria thirĩ wa thirikari nĩmo tũrarora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna Karanja Mandi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, oro hamwe na CPA wa Ngĩci wa Rũĩ ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathabu. Karanja, mbere ya twĩkĩrĩtie hena maũndũ ũgũtaragĩria megiĩ ihoro rĩu rĩkoragwo ho na gĩtũmi kĩarĩo gũkorwo ho, deficit. Tũkuge atĩ atĩrĩrĩ Mũmbi, atĩ ũngĩkorwo wĩ mũruti wa wĩra rĩ na mũcara waku nĩ 10,000 rĩ, na wĩikaraga nyũmba ya 8,000 rĩ, 2,000 ciatigara rĩ, ndũrĩ na fare, ndũrĩte, ndwĩhumbĩte, ndũnyuĩte na ndũtwarĩte mwana thukuru. Koguo no nginya ũkũingĩra cycle-inĩ ya gũkomba, ũkombage arata, ũkombage mshwari, ũkombage Tala branch, kila mũndũ, tondu ũraikara maica matarĩ maku na maica ũtangĩhota gũ finance. Koguo na kũngĩũka bũrũri-inĩ rĩ, nĩ ũkoraga tũra budget mbia tũtarĩ nacio, tũraiga nĩ tũkwenda gwaka barabara na nĩ mũramenya mũtirĩ na mbia. No kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩũru thĩinĩ wa thirikari na budget-inĩ yao rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga budgeted corruption. Na ngũmwete mũhano ndamwĩra nĩ kũrarĩ na empowerment program. Harĩa mirioni 200 ciratũmĩkaga o mũthenya kuna ikundi fulani fulani kuma matũra matiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Na rĩrĩa budget yathomirwo rĩ nĩ finance minister rĩ, budget yarĩ ya around 4 trillion, na deficit yarĩ around 900 plus billion. Billion, Icio nĩcio ciarĩ cikombwo nja na thĩinĩ wa bũrũri. No rĩrĩa marutire mathabu ma July, mbia iria ciagĩrĩirwo cikombwo internally kana gũkũ thĩiniĩ nĩ 1.05 trillion. Iria ciagĩrĩirwo ikombwo na nja nĩ 589 trillion, 589 billion. Billion. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, mbunge mahĩtũkirie 900 plus billion cikombwo nja na thĩiniĩ, no mathabu ma July marutwo rĩ, mwakomba 1.053 trillion internally, na nja mwakomba 589 billion. The difference ya bilioni 600 rĩ, nĩcio ũramona na helicopter magĩthiũrũrũka makĩmũheaga token, magĩtũmagĩra mirioni 200 o kuona andũ 10,000 atĩ nĩ facilitation. Koguo ũkona the 600 billion iria ciarĩizirwo illegally nĩcio maratũmĩra kũmũhaka, tondũ nĩ unĩte watho ũgĩkomba mbia iria mbunge ĩtahatũkĩtie. Na gaka nĩ kaũndũ kambirie kuma hĩndĩ ya Uhuru, atĩ matwara bajeti mbunge na deficit ĩrĩa merwo marĩici mbia rĩ, makeyongerera maka raise debt ceiling. Na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, ona twageria kũrĩha mathirĩ atĩa, matigathira, tondũ marĩa me mabuku-inĩ na marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha nĩ indo igĩrĩ tofauti. Ta rĩu ũngĩrora thirĩ wa bũrũri rĩ, thirikari ĩkaiga ĩhĩ itikinyĩte 12 trillion, nĩ 11.5. Ikundi cia andũ binafsi cikaiga nĩ almost 12 trillion, no thirikari ĩkaiga aca, tũtikombete ũguo. Nĩ tũraka Talanta Stadium ĩrĩa ĩkombeirwo kũhatũkĩra levy ya maguta. Mbia icio itirĩ ibuku-inĩ rĩa thirikari. Haya, nĩ tũraka barabara ya Rironi ĩrĩa ĩkombeirwo na road maintenance levy. Mbia icio itirĩ debt book ya thirikari. Koguo warora mathirĩ maya mothe rĩ, ũcoke wongerere mathirĩ ma county, tondũ thirikari cia matũra nacio cina pending bill cia 176 billion. Mbere ya wangĩcingĩrĩire rĩ, kwa ihinda rĩrĩ, thirĩ wa bũrũri iria makombete internally na iria makombete nja wa bũrũri rĩ, nĩ cigana ciothe kwa ihinda rĩrĩ tukĩrora 2024, financial year 2024 2025? Cumulatively kuma rĩrĩa Uhuru aingĩrire thirikari, kuma rĩrĩa Uhuru aingĩrire thirikari, kuma 2013, thirĩ witũ ũtũraga wongererekete. Na twarĩha rĩ, tũnyihaga na wagaga kũnyiha nĩkĩ? Ririkana ndakwĩra atĩ iria cihatũkagio nĩ mbunge ikombwo ticio ikombagwo, makombaga ingĩ nyingĩ. Koguo na mwathia gũikia karima karĩa rĩ, gatikaihũra. Na rĩu harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ, twĩ a tune of 12 trillion. 12. 12 trillion. No thirikari nĩ aca, tũtikinyĩte hau, twĩ 11.5 trillion. Na bado tũtikombete. Nĩ mĩaka 3 ya thirikari ya Ruto na tũtigĩtie mĩaka ĩngĩ 2. Ĩ tũngĩkĩhinga maitho, God forbid ĩ, akĩheo mĩaka ĩngĩ 5, bũrũri ndwahũrĩrwo ngengere. Ĩni. Wangĩcita, tũtarĩrie atĩrĩrĩ, tondũ hena mũndũ ũratwĩrorera. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũgweta figures ici rĩ, nĩ itukanagia mũkenya na andũ aingĩ makarigwo ici nĩ ndũ, ũguo nĩ kuga atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa figures like 12 trillion, budget-inĩ nĩ tuonaga honge itiganĩte ithukĩirwo angĩkorwo nĩ birioni cigana ũna, birioni cigana ũna. 12 trillion nĩ mbeca ihana atĩa na ingĩhota gũkinyanĩria maũndũ marĩkũ? Rĩu we nĩ weka wega nĩ kũgweta ũkauga ta rĩu tũkĩaria andũ maraigua trillion, 12 trillion, 11.5 trillion, makarigwo nĩ kĩ tũrauga. No rĩu ta rĩu topic ya ũmũthĩ ya kwarĩria mathirĩ, no nginya tũgerie gũkĩmera ũrĩa kũrathiĩ na mbere kana nĩ kĩ gĩkuo. Na njuge no wega ũguo tũrakĩheana mũhano kana example na tũmĩcara na kĩ. No ta rĩu ũguo ũguo ona mbere yathiĩte na mbere, njuge atĩrĩrĩ, ũguo arauga ũhoro wa Ruto gũkomba rĩ, ta rĩu tũgĩka ithabu ndĩ harĩa nja, nĩ ngũgeragia gwĩka ithabu, ngona atĩrĩrĩ, in 24 hours kana mũthenya ũmwe, twageria kũrora this government ya Ruto rĩ, arakomba 10 billion Every day. Every single day. Every single day 10 billion. And then o ithaa rĩmwe nĩ arakomba 416 million. And then rĩu wageria gwĩka ũguo ũkarigwo atĩ to ta rĩu nĩguo ndĩrarigwo haha twĩna ithaa twĩna kĩndũ ithaa rĩmwe na nuthu o kĩndũ ta mathaa merĩ, koguo Ruto nĩ egũkorwo akombete 832 million. Rĩu tũkarigwo atĩrĩ ici mbeca arakomba rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũrĩha no kuongerera point ta ĩyo aria nĩguo tũtigane na ũhoro wa mafigures maingĩ maingĩ nĩguo Yes, ma understand. No nyambe njuge atĩrĩrĩ ũguo auga rĩ na nĩkĩo ũrona irima nĩ ũkũmũrĩtie irima rĩrĩ nĩkĩ rĩtaihũraga tondũ no gũkomba tũrakomba tũrakomba kai gute onawe ũngĩkĩoya karũni nĩ ũmenyaga ndĩrakarĩha na mĩaka ĩtano. Mĩaka ĩtano ĩgĩthira ũgakora nĩ warĩha rũni rwaku nĩ warĩkia no woire rũngĩ rwerũ. No rĩu in Kenya rĩ nĩ karima karekĩrwo gwĩkĩrwo gwĩkĩrwo gatirathira. Na nĩho ingĩenda kwerethera mwĩroreri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ irima rĩrĩ rĩraga kũihũra nĩ ũndũ wa rĩrĩ ta rĩu ũngĩthiĩ budget-inĩ itũ rĩ nĩ marauga 1.9 trillion rĩ nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩha marũni nĩyo ĩkĩrĩtwo budget-inĩ 1.9 trillion cia gũthiĩ kũrĩha marũni. Na he 1.9 trillion rĩ ũrakora 1.1 nĩ interest. To ta rĩu onawe ũngĩthiĩ ũkombe rũni nĩ wĩragwo atĩrĩ ndwakomba mirioni ĩmwe ũkandĩha ci 1.5 million tondũ no nginya tuongerere interest. Ndio interest na gĩkũyũ tũmĩtaga nĩ marĩhi ma njoherera. Marĩhi ma njoherera tondũ rĩu ũkerwo rĩngĩ nĩ 10 ũkũndĩha na 10% kana 5%. Rĩu nĩwona rĩu tũrarĩha 1.9 1.1 ĩgathiĩ gwĩkĩ interest. Kwa hivyo 800 billion rĩ ĩyo nĩ ĩrathiĩ gũpunguza interest yaku. Nĩ waheo 1 million mũico mũico ũkarĩha 1.5 no iria ũrarĩha maybe o mweri rĩ na ithuĩ nĩ annually ũgakora 800 billion rĩ nĩ ĩrathiĩ kũrĩha principal. No rĩu mbeca iria mara expect kũrogota nĩ 2.4 trillion. Nĩwona 1.9 trillion ĩrathiĩ kũrĩha thirĩ o mwaka o mwaka. No mwaka ũcio nĩ wa expect ũrarogota 2.4 million from the taxes. Koguo ngoro ndĩrarogota 2.4 rĩ arafu nĩ ndathiĩ ndarĩha rũni rwa 1.9 million rĩ ndĩratigwo na 0.5 trillion peke yake. Na in this 0.5 trillion ũmenye ndũrĩ ũrarĩha recurrent expenditure ndũrĩ ũrarĩha development expenditure. Na ta rĩu ndathiĩ gwĩ president na pension na state officers rĩ marĩhagwo 300 billion. Rĩu woka warora recurrent expenditures per the budget nĩ 1.7 trillion, development nĩ 0.7 trillion, ĩyo nĩ 2.4 trillion. Nĩ andũ maraigua trillion no nĩ ndĩrenda nĩguo tũhinge hau rĩu tũthiĩ theno mwe tũgerie kwerethera andũ na njĩra mara understand. No nĩ hau ngwendaga ku explain. Rĩu ngorwo ndarĩha thirĩ ndĩratigwo na 0.5 trillion rĩ ndacoka ndathiĩ gwĩ president na pension na state officers nĩ reke tuge nĩ like 0.3 trillion. Koguo ndarutithania mbeca iria ndĩratigwo nacio nĩ 0.2 trillion. Ndirĩ ndĩrahutia recurrent ndirĩ ndĩrahutia development. Koguo nĩ kĩ ngwĩka ithe ti gũkomba rũni. Koguo ngorwo ũguo nĩguo ũrĩthiĩ na mbere gũkomba. Rĩu already nĩ ũrarĩha 1.9 na warĩha 1.9 o mwaka rĩ nĩ watigwo ndũrĩhĩte recurrent na ndũrĩhĩte development. Ũgũcoka kũ githĩ to gũkomba rĩngĩ tondũ rĩu budget ĩno itũ rĩ matiramĩhũthĩra ũrĩa maugĩte twakomba na nĩ tũrenda kũrĩha ũũ kana tũrenda toguo kugaga rĩ nĩ ũgũthiĩ health ũthiĩ agriculture ũgũthiĩ nako o ĩrĩa ĩheagwo budget yayo no citirahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ũgakora o mwaka rĩ kwĩna na nĩkĩo ũigua tũkĩaria ũhoro wa odious debts na tũtirenda kwaria ũhoro wa matiririoni mũno mũno tuge rĩu ngĩarĩria ta mami kana ngĩarĩria ta cũcũ ũrĩa aranjĩndorera ũmũthĩ na nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa inflation ũrĩa nĩ ngũ explain tũgĩthiĩ na harĩa kũrĩkĩrĩria. Njuge atĩrĩrĩ ta rĩu o tawe ta rĩu takorwo president ũrĩa twĩ nake nĩ athikagĩrĩria no problem nĩ rĩrĩ kana thĩna wake mũnene nĩ rĩrĩ nĩ ũgũkore na advisors arĩa maramũ advise nĩ ũndũ wa mathirĩ nĩ ũndũ wa andũ toguo waigua akĩ explain ũrakora mũtumia ona ta rĩu nĩ kũhũragĩrwo kĩroko nĩ mũndũ ndĩmũikĩrie kĩndũ atware mwana cukuru. I think thĩinĩ wa government ĩno kuma ĩingĩrire nĩguo tũkoretwo na harambee iria ci nyingĩ biũ cia gũtwara ciana cukuru cia mĩrimũ cia kĩ na nĩ he handũ hakinyĩte tũkarĩkia. No rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna arĩa menamo na economy harĩa tũcukumĩte tũgakinya rĩ ũgakora andũ nĩ mararemwo nginya nĩ gwĩthũkũmĩra irio mangĩrĩa na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩkĩ kĩratũma. Rĩu tũkauga ũyũ president tũtakorwo nĩ athikagĩrĩria no rĩu nĩ ũrĩa egũka akwandĩke akwĩre wĩ advisor wakwa no wathiĩ kũmũ advice nĩwe arakũ advice Handũ we ũmwĩre twagĩrĩirwo gũthiĩ ũũ nĩwe arakwĩra hapana, no nĩ ũrarĩhwo mũcara wa kũmũ advice. Rĩu takorwo no Koguo athikĩrĩrie thĩna ti atari ake. Thĩna ti atiari ake, thĩna nĩwe. Na niĩ ndĩrakwĩra ũguo tondũ nĩ njũĩ thĩna nĩwe. Ona mwoka mwamwandĩkĩra mũmwĩre aca, twathiĩ gacĩra gaka nĩ tũkũhĩtia, we aroka akamwĩra niĩ ngĩthurwo rĩ, ngĩtia gĩtĩ kĩrĩa kĩnene kĩa harĩa igũrũ ĩ, nĩ ndamenyaga ũrĩa ngarani kana ũrĩa ngatwarithia thirikari yakwa. Rĩu ũgakorwo ona arĩa mathomete ta advisors rĩ, ona mwamwĩra ndaraigua, we arenda kũ run government ũrĩa arenda. Tondũ I think aim nene ya mũtongoria ũrĩa twĩnake rĩ, nĩ ya gũcokanĩrĩria mbeca, gũcokanĩrĩria agĩcigaga container-inĩ nakũ, nĩguo tũgĩkuhĩrĩria harĩa rĩ, one cia gũka nyingĩ kũhakana, nĩguo one kana nĩ egũcokio mwaka ũngĩ. Koguo Wanjikũ, you are on your own. Wanjikũ arang'ang'ana tawe e wiki. Tondũ rĩu twerwo ta rĩu mũndũ ũrerwo atĩrĩ, nĩ okire akiuga nĩ ndeheria NHIF, nĩ ndekĩra SHA. No rĩu SHA ĩno atwĩkĩrĩire, ta rĩu mũndũ arathiĩ thibitarĩ akerwo you have to pay for a whole year. Nĩ wathiĩ wera mũndũ ũtarĩ kĩndũ rĩha 7,800 o mwaka, na ndarĩ ekũrora. Thengiũ mũno Wangeci. Tũgĩthiaga na mbere no wega ngorwo ngĩkũririkania ũhoro wĩgiĩ Stahili, na angĩkorwo no wende thimũ yaku ĩkũheage iheo, reke nĩ wega tũkorwo tũgĩgũcanũra ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo kũhĩtũkĩra Jishikie Rewards. Ũrabatara o kũ download Stahili app, wĩke survey nini, ũheo data marauga more internet more life, gũtirĩ gweterera, andũ rarĩhio ona ndururu manyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya, matuka athondeki a indo itiganĩte, ukaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme FM o hau hau ũgatugwo na data bundles na maũndũ magakorwo magĩrĩire, courtesy of Stahili. Karanja, ningĩ ndũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi thĩinĩ wa mathirĩ maya thirikari ĩrathiĩ na mbere kuoya rĩ, nĩ marĩkũ hihi marahũthĩka kũrĩha mathirĩ? I mean, nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũguo, no ningĩ ndo tũthererie, no tũtarĩrie ũguo nĩ kuga atĩa, atĩ nĩ muoete mathirĩ, mathirĩ maya nĩ maingĩha mũno, kwĩyohanĩrĩra from this financial year to this financial year, na nĩ mũrabatara gũcetwo nĩgetha mũtigaikio kĩ kona-inĩ, koguo mũgabocwo gũkomba kũrĩha mathirĩ maya. Ndiramenya ũguo nĩ kuga atĩa, tatarĩria mũkenya ũguo nĩ kuga atĩa. You can imagine tũtirarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tũbeca tũnini, atĩrĩrĩ reke ngombe 10,000 seto ũyũ ũyũ we nĩ ngagũcoti. Tũraria ũhoro wa trillions, trillions of money. I think he kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya, na he andũ twĩtaga ndagĩtarĩ a mathabu a thĩ metagwo IMF, tũmetaga International Mothers and Fathers, na maraigire atĩrĩrĩ, atĩ tũkĩrogota ciringi 3, ĩmwe thiaga kũrĩha rũni principal kana mbia iria cia kũ reduce iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha, ĩyo ĩngĩ ĩgathiĩ kũrĩha mbia cia njoherera, ciringi 1 mũgatigĩrwo mwĩke development nayo, mũrĩhe mĩcara, mũrĩhe pension, mwake thibitarĩ, ciringi ĩyo 1. Koguo wĩ hau gĩcagi ũratwĩrorera atĩ ũkĩrogote bũrũri wanyu ũkĩrogota ciringi 3, mũmenye ciringi 1 nĩyo mũtigagĩrio mwĩrere nayo. Na gĩtũmi gĩakwa kuga atĩ economy itũ harĩa ĩrĩ rĩ, ĩhana icembe rĩa kũhoya, rĩrĩa thiaga akarĩmithia narĩo mahiga, mĩri, na ũcokagia ũrĩa rĩhana. Tondũ ũrakora mũnene wa bũrũri rĩ, ũrĩa tugire rĩ, ndathikagĩrĩria. Nĩ wĩ advisor wake, no arakũ advise ũrĩa ũkũmũ advise, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, wĩra nĩ wake, na nĩ tũkĩonete andũ makĩresign a Moses Kuria. Na ndigwĩciria rĩngĩ hakĩrĩ o gĩtũmi kĩnene gĩa gũtũma ũgĩikare gĩtĩ-inĩ, na ũrĩa ũrakĩhe advice rĩ, ndarenda gũthikĩrĩria. No in real sense rĩ, tũgĩcoka ũhoro wĩgiĩ ngombo ici rĩ, tũraiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twarogota ciringi 100, ciringi 75 ithiaga kũrĩha mathirĩ. Atĩ only ciringi 15 mũtigagĩrio mwĩteithie nacio. Na mũgĩteithagia na ciringi ici 15 rĩ, o wikendi mũtirakĩmona na helicopter kuma gĩcagi kĩna nginya gĩcagi kĩna, na empowerment program kuma hana nginya hana. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte twĩ ta bũrũri rĩ, tũtirĩ handũ hega na twĩ moko-inĩ maitũ tũrĩ enyewe. Na ingĩkũhe mũhano rĩ, nĩ tũkugĩte atĩ andũ no gũthiĩ na mbere marathiĩ na mbere na gũthĩna. Na twakinyire hau atĩ andũ aitũ no gũthiĩ na mbere marathiĩ na mbere na gũthĩna. Na rĩrĩa ũgũkora atĩ bũrũri ndũngĩhota gũ-produce kana ũkorwo wĩna irio cia kũigana, bũrũri ũcio wĩ handũ horu. Tondũ andũ aingĩ mererete ngima haha nĩ marĩaga ngima. No kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mbembe iria tũkoragwo nacio nĩ cia mũigana wa only mĩeri 4. Koguo korwo mwaka wĩna mĩeri 12, mĩeri 8 no nginya mwĩtie mbembe icio na nja. Nĩkĩ? Na gũkũ nĩ kuraga, kũrĩ ona fertilizer, andũ nĩ arĩmi, thĩna ũkoragwo wĩkĩ. No ũgakorwo ũkona atĩrĩrĩ, thirikari rĩ ĩkĩte ũguo deliberately atĩ ndĩngĩhota, ndĩngĩenda mũkorwo mũgĩciarithia irio cia kũigana nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo na kambuni ciĩtagwo cia briefcase. We no thimũ Brazil mbembe ciũke. Koguo Wanjikũ rĩ, rĩrĩa ararĩa kana areka hand to mouth rĩ, he gĩtonga handũ kĩrutaga biacara nake na gĩtingĩenda arĩme mbembe cia kũigana. Tũngiuga kĩndũ ta ngano, andũ nĩ mendete mandathi, chapo na kila kĩndũ. Do you know he mĩtu 100 wonaga supermarket, mĩtu 5 nĩyo ĩkũrĩithio Kenya. Mĩtu 95 nĩ ya gwĩtio na nja a Russia. Tondũ we only produce 5% ya our needs cia mũtu. The rest 95% nĩ cia gwĩtia na nja. Na nĩkĩ gĩtũmĩte tũkinye hau twĩ ta bũrũri? Ũngĩrora the cost of production rĩ, kana mbia itũmĩkaga nĩgetha tũhote gũciarithia irio citũ cia kũigana rĩ, ta rĩu ũngĩrora ta betũrũ rĩ, thaa ici nĩ Nairobi nĩ 186, no ciringi 81 nĩ magoti. Atĩ betũrũ rita ĩmwe nĩ 186, no ciringi 81 nĩ magoti. Nginya handũ ũrarĩha igoti rĩa reri rĩtagwo road railway development levy. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ka probox yakwa ndĩratwarĩra reri-inĩ. Koguo ũkona atĩ twĩna magoti maingĩ unnecessary marĩa maratũma atĩ Wanjikũ ndakeruta gĩterenge-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ ũhoro wa kũmakania mũno mũno makĩria. Wangeci, ndiramenya no gũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya wĩ hatĩka-inĩ ya kũ default kana kũhũrĩrwo ngengere. Tũkoretwo tũkĩigua ũguo mĩaka igana ũna ũguo, for the last 4 years nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ, 5 years bũrũri wĩ hatĩka-inĩ na tũkaigua ũguo, tũkahũthĩrĩria, no tũtikoretwo tũkĩona tarĩ ũndũ serious. Ũyũ nĩ ũgwati ũtũng'etheire maitho? Nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ mũndũ kuoya 3 trillion in 3 years rĩ, toguo ngũgwĩkagĩra ithabu ngakwĩra inanawa nĩ aroya 416 million rĩ, what do you expect? No tawe kana ona ta Karanja mwenzangu, ũngĩthiĩ woe rũni na ndũramenya ũrĩa ũrarĩha rũni rũu, kana nĩ wathiĩ wagũra ngari, ngari ĩyo wagũra ĩ wagĩrĩirwo kũmĩrĩhĩra rĩngĩ 100,000 o mweri. Ũngĩkinya handũ ũremwo nĩ kũrĩhĩra ngari ĩyo gũthiaga atĩa? Auctioneer rĩ, kana arĩa matahaga indo rĩ, nĩo megũka mamĩhũrĩre ngengere. Na nĩho Kenya tũrorete, tondũ president ũrĩa twĩ nake, tondũ kwĩragwo the buck stops at you, na nĩkĩo tũragweta president, tondũ nĩkĩo mũtongoria wa bũrũri. Ndũngĩthiĩ na mbere kuoya marũni marũni marũni, na nĩ ndagũthomera nginya numbers, ndakwĩra gũtirĩ hĩndĩ tũrona rũni rũkĩrĩkia kũrĩhwo anytime soon. Koguo no marũni marũni marũni. No kĩrĩa kĩrandakaria mũno nĩ atĩrĩrĩ, hau nĩho tũkinyĩte ta Kenyans, andũ nĩ mararemwo nginya nĩ kũgũra irio, ciana ci mũciĩ nĩ kwaga school fees, na ũraigua no marũni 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 maroyo. Na marũni maya moyo ũkaigua atĩrĩrĩ, nĩguo akenie kana nĩguo ahote gũcoka harĩa. Ũraigua nĩ athiĩte na kũu kwĩna ma by election na mandũ, ũkaigua mũndũ nĩ athiĩ ita mbeca, millions of money, ona kana billions of money. Ta rĩu ona he kĩndũ ngwendaga gũtarĩria na nĩ ndatarĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na ngwĩciria mwĩroreri no aragĩtwĩrorera. Tondũ ta rĩu wathiĩ wakora atĩ Minister of Education nĩ arathiĩ ageta kĩndũ aroka agatwĩkĩrĩra hau kĩna mbeca nyingĩ mũno, magĩkĩraga atĩ rĩtwa rĩa non-financial enterprises ĩgekĩrĩrwo like 85 billion. Na ĩyo 85 billion nĩ kĩndũ kĩngĩhota nginya kũhe ciana free primary education. Rĩu ũgakora atĩrĩ, Kenya nĩ bũrũri mũtongu, no atongoria arĩa twĩ nao rĩ, Matiracugurikĩra Kenyans na nĩguo nguga hatĩrĩ without any fear. He handũ ũngĩetha mbeca mũno, ona tawe ũgĩe mbeca nyingĩ mũno, ũihũrie akaunti-inĩ ciaku, hakinye handũ ũkore gũtirĩ ũndũ mbeca icio ingĩgwĩkĩra tondũ nĩ wekire maũndũ marĩa mothe wendaga. Na hau nĩho mũtongoria wa bũrũri ũyũ ta Ruto atũkinyĩtie. Atũkinyĩtie handũ no mbeca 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 cia gũitanga, ũgakua andũ 6,000 ũkamatwara State House, o mũndũ agathiĩ akaheo 10,000 10 10, kũu nĩ gũitanga. Ũitangi ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩharĩrĩria Akenya kana kũmathondeka mũndũ nĩguo agakorwo no ahote gũkinya handũ ethere mbeca arĩ we. Na nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamwĩrire tugaga atĩrĩrĩ, geria wĩkĩre Wanjikũ mbeca mũhuko, to the moment Wanjikũ agĩa mbeca mũhuko, ũguo nĩguo tũkũhota gũkũria bũrũri. No rĩrĩa Wanjikũ ahũta nde kĩndũ, athiĩ bengi rũni ndangĩneo, na araga kũheo rũni nĩkĩ? Tondũ thirikari ĩrambicana nawe. Ta rĩu ithuĩ twĩna tũbiathara tũnini, ũgĩthiĩ gwĩtia rũni ũraritũhĩrio maũndũ, ũkaritũhĩrio ũkaritũhĩrwo, ndũraheo rũni nĩkĩ? Tondũ thirikari ĩrang'ang'ana nawe na traders na arĩa mena tũbiathara makang'ang'ana nawe gũthiĩ bengi gwĩtia mbeca. Na bengi ona yakora hena thirikari mwena ũyũ na hena Wanjikũ, mekũhe thirikari tondũ nĩ maramenya haha twĩna almost zero default, nĩ maramenya nĩ mekũrĩhwo. Rĩu ũgakora Wanjikũ nĩ ahinyĩrĩirio mũno nĩ thirikari tondũ matireciria Wanjikũ na njĩra o yothe atĩ ũrĩa mangĩciria. Ta rĩu nĩ njikare ongorwo ndĩ mũtongoria ndĩũrie atĩrĩrĩ, andũ aya ndĩkĩ ndĩngĩmeka nĩguo nao matuĩke empowered? Icio ũraigua tũkĩrwo nĩ Karanja empowerment program, this that's just corruption, nothing, tondũ marageria gwĩka atĩrĩrĩ, kũhaka andũ nĩguo magacokio itĩ-inĩ. Koguo matiroka kũmũkũria tawe kĩũmbe nĩguo ũhote kwĩyethera, nĩguo ũhote kwĩrũgamia. Koguo bũrũri wa Kenya harĩa tũrorete, my dear, harĩa tũrorete nĩ bũrũri wa Kenya ũhũrĩrwo ngengere, tondũ no mathirĩ mathirĩ na mbeca ici maroya, matiroya magakũria itũra kana magakũria bũrũri, maroya nĩguo mekũrie o enyewe kana metongie enyewe, nĩguo magĩe mbeca cia gũka gwĩka campaign, nĩguo mahote gũcokio itĩ-inĩ, tondũ nĩ maramenya already rĩ Wanjikũ nĩ arucĩte kĩrĩa nao ndena confidence nao. Na rĩu nĩ maramenya ũrĩa tũgwĩka, reke tũige mbeca handũ tũcune Wanjikũ tũmũhinyĩrĩrie, na tondũ Wanjikũ nĩ ariganagĩrwo mũno Na ĩ, ihenya mũno. Twakinya harĩa 2027 tũgoka na mbeca icio tũmũitĩre atũcokie rĩngĩ, tũthiĩ ona mbere na kũmũita. No ngauga poverty levels in a country kana poverty levels matũra-inĩ, arĩa matũmaga andũ mathĩne mũno nĩ atongoria arĩa mũrekĩra. Mũngĩgĩa mũtongoria mwega, nĩ mũkoragwo na inyuĩ mwĩ empowered na nĩ mũrahota kwĩĩkĩra maũndũ, no mwekĩra mũtongoria mũru mũgũtũra mũrĩraga. Na nĩkĩo ona tondũ ndiũĩ kana nĩ ũkũhe kanya kangĩ njuge atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere, ũngorwo ndũrĩ na voters card, ũngorwo ndũrĩ na ID, this time tũtirenda kũmenya. Nĩ ũronire Karuma Boy manyitanĩte Gen Z othe magathiĩ na makamũteithĩrĩria, na kũndũ kũu kwĩna atongoria, tondũ rĩu ĩ cai tiraruta wĩra kĩ mũndũ ahinyĩrĩrĩkire nginya Akenya makanyitana wenyewe kwa wenyewe. Power belongs to Wanjikũ, na Wanjikũ nĩwe wĩna power, na rĩu nĩguo mũgĩe ũtongoria mwega, nĩguo Wanjikũ ahote kũhĩa mbeca mũhuko rĩ, tambai mũingate atongoria arĩa mũrona matiramwĩciria ona kĩ, na mũkũhota kũmaingata na kũvote. Ndĩramenya Karanja no ende kuga kaũndũ kegiĩ ũhoro ũcio, matua ma Gen Z na arĩa angĩ maranyita mbaru muonere wa no mũhaka tũkorwo na mogarũrũku ũtongoria-inĩ. No ũkiugaga ũhoro wĩgiĩ matua ma 2027 rĩ, na itemi rĩa Gen Z na arĩa angĩ marenda mogarũrũku rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Wangeci ekuga atĩ bũrũri wa Kenya ũng'etheirwo nĩ ũgwati wa kũhũrĩrwo ngengere rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? Twanona mabũrũri matacũkĩirie makinya ta mau, no ũguo nĩ kuga atĩa bũrũri wa Kenya ũngĩkinya hau? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ wega gũthoma na rĩene. Ndũgeterere atĩ ũgathoma na ibuku rĩaku, thoma na marĩa mene me hau. Na gacĩra gaka tũragera twĩ ta bũrũri rĩ, gatigũtumĩrĩria handũ hega harĩa tũkaimĩrĩra tũkĩyũragia korwo nĩ tuoĩ, tondũ mabũrũri-inĩ maingĩ manakorwo harĩa tũrĩ thaa ici na atongoria ao rĩ maigaga ũguo Ruto araiga, bũrũri nĩ mwega, bũrũri wĩ imara, bũrũri nĩ stable, andũ nĩ ahũnu, maũndũ mothe me sawa. No mũico mũico harĩa hakinyire rĩ, mabũrũri nĩ kũgwa magũire. Twĩna Nigeria nĩ tuonire ũrĩa gwathire, twĩna Argentina nĩ tuonire ũrĩa gwathire, Asia 1997 tuonire ũrĩa gwathire. Ona tũtegũtinda tũkĩgweta mabũrũri maingĩ marĩa rĩngĩ andũ gĩcagi matoĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ harĩa harakinya atĩ gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa mbia ciaku iria ũrarogota irathiĩ kũrĩha mathirĩ rĩ, ũguo nĩ kuga atĩ mwaka ũcio ũngĩ ndũkona mbia cia kũrĩha mathirĩ. Na tũngĩheana mũhano tuge atĩrĩrĩ, we ta hũra mathabu rĩ, atĩ kwĩ mũtumia wĩ gĩcagi erorera ng'ombe yake ĩkĩohorwo nĩ andũ a sacco tondũ nĩ akombete 100,000 iria athire gũikĩrĩra gabiacara gake gakĩgwa, na atanoka gabiacara-inĩ gaka rĩ, atuĩkĩte retrenched kana agĩtuĩka fired, kambuni yagũire. Koguo ũkona atĩrĩrĩ, o ikorwo Wanjikũ nĩ arahũrĩrwo ngengere na indo ciake igatahwo rĩ, angĩ njiguaga matahagwo nginya ciana ciĩ toro rĩ, ĩ thirikari gũgathiĩ atĩa? Hagakinya handũ atĩ wĩna kanyamũ gaku bengi ndũkahota gũkorwo ũkĩruta, atĩ M-Shwari yaku ĩna ciringi 100, ciringi 70 ĩgathiĩ na thirikari nĩgetha mahote gũkorwo makĩrĩha thirĩ. Koguo harĩa tũrĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ihinda twetereire tuone atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũngĩgĩkwo nĩgetha tũtikahũrĩrwo ngengere twĩ ta bũrũri. But the signs are all there atĩ harĩa tũrĩ financially, bũrũri ũngĩaga kũrorwo wega no tũkũhũrĩrwo ngengere, tondũ wĩici nĩguo mũingĩ na maheni. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũtukania wĩici na maheni. Ta rĩu ingĩkũhe mũhano rĩ, mũnene wa bũrũri rĩ, nĩendete gũtũkua wana mũno, atĩ nĩ arũgamaga handũ akaiga hii mwaka tumezalisha 70 million bags za mahindi. No gĩkundi kĩa America rĩ, kĩrĩa gĩteithagĩrĩria arĩmi gũkũ Kenya rĩ, kĩraiga atĩ tũrahotire gũkorwo tũgĩciarithia 48 million bags. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, president ũyũ nĩ gũciarwo aciarĩtwo na maheni kana nĩ kuona Akenya ta makoragwo marĩ akĩgu. Koguo maheni ma president na wĩici ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ, icio nĩcio cigũtũtwara irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Na Wanjikũ ndakamenya akĩhobanĩrio. Nĩ ũhoro ũrarigithia mũno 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 makĩria ũrĩa twakinyire haha twĩ ta bũrũri. Wangĩcita tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hihi hena mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũiguaga atĩ ciringi ya Kenya ndĩrĩ na hinya, hena ũndũ gũkomba gũkũ makĩria kũrahutia ciringi ya Kenya gũkorwo yagĩte hinya ĩkĩringithanio na ndora kwa ihinda rĩrĩ? Gũkomba kũu nĩ kũra affect ciringi na njĩra o yothe? Na hihi hĩndĩ ĩrĩa investors kana aigithia kuma mabũrũri ma nanja ona gũkũ bũrũri-inĩ aigithia aya marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ mekũigua atĩrĩrĩ, bũrũri wĩna thirĩ wa 12 trillion, ũndũ ũcio ũrahutia atĩa ũhoro wĩgiĩ ciringi ya Kenya na ona mũno makĩria rĩ, confidence kuma kũrĩ investors? Rĩu ciringi ya Kenya nĩ yagaga value, ona hau nĩho tugĩte nĩ tũkwarĩra, nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa inflation. Rĩmwe twĩ kĩrathi nĩ twĩraga student atĩrĩrĩ, inflation in when there is a lot of money in circulation, no ũgacoka ũgakora what happens rĩ, bei ya indo nĩ ithiaga igũrũ mũno, cikatuĩka very expensive. Ũngorwo kĩndũ tũragũraga ciringi 100, kĩndũ kĩu gakora nĩ gĩkinyire nginya 200, tondũ ũrĩa gwĩkaga rĩ, tax effect nĩ contributaga na njĩra nene mũno. Na tax effect yũkagĩra rĩrĩ, ta rĩu nĩ heanaga mũhano ngakwĩra atĩrĩrĩ, 2 years ago rĩ, thani ya chips rĩ, no njĩragwo nĩ kũdibaga, nĩ gũkũdepend na kũrĩa ũrĩaga. Wĩ andũ marĩaga na harĩa Odioni, kwĩna arĩa mathiaga Galitos. Rĩu ũgakora thani ya chips rĩ, he hĩndĩ twamĩgũraga nginya 100 kana ũkagũra nginya 50, no rĩu woka ũgakora thani ĩyo ya chips rĩ, nĩ ĩthiĩte ĩgakinya nginya like 200, 150. Ũkeyũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ũngorwo last year nĩ ndamĩgũraga 100, the same hotel kana o harĩa ndarĩaga mũkawa-inĩ manyendagĩria 100, no rĩu maranyenderia 150? Wathiĩ kũrora rĩrĩ, ũyũ ũrendia thani ĩno 150 kana trader rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akwendagĩria 100, ngunia ya waru nĩ amĩgũraga ciringi 1000, no rĩu hĩndĩ arakwenderia 150, tondũ athiĩ kũgũra ngunia ya waru rĩ, arathiĩ agakora ngunia ya waru rĩu ti ciringi 1000, nĩ 1500. Na tondũ no nginya athondeke baida wake rĩ, tũmĩtaga tax shifting, agagũshiftĩra. No rĩu nĩguo nayo ĩkinye 1500, nĩkĩ kĩratũmire hakinye hau? Ũgakora tax effect nĩ irongererwo, tondũ rĩu nĩ marona rĩrĩ, nĩguo tũgerie kũ reduce the money in circulation rĩ, nĩ twambe to make sure indo nĩ ciatuĩka expensive, ndũngĩhota kũgũra. Nĩwona, nĩguo tondũ purchasing power yaku rĩ, nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Na nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndataragĩria ngauga atĩrĩrĩ, the moment indo ciagĩa goro kana Production ya indo nĩ yagĩa goro. Ũngorwo nĩ ndahota rĩu nĩ agweta ũhoro nginya wa maguta. Nĩguo produce rĩ, no nginya ũkore ta rĩu waru ũcio nĩ ũgũka, nĩ ũkũhũthĩra macini, nĩ ũgwĩka atĩa. Rĩu ũgakora production kana cost ĩrĩa involved rĩ, nĩ yathiĩ igũrũ. Yathiĩ igũrũ, nawe ũkona atĩ nĩguo naniĩ thondeke baida ta mwendia rĩ, githĩ to nginya nyongerere Wanjikũ? Rĩu ũgakora Wanjikũ ngorwo mũtu aragũraga ciringi 100, ũngorwo chips ararĩaga thani na 50, ũgakora nĩ ikinyire 100, mũtu nĩ ũkinyire 150. Nĩkĩ? Tondũ nĩ niĩ ta mwendia no nginya thondeke baita. Baita. Nawe ta Wanjikũ rĩ, ũkaigua nĩ waremererwo nĩ kũgũra tondũ nĩ ũgĩire goro Koguo mũno. ĩgaikũrũka kũrĩ consumer. Ĩgĩikũrũka gwĩ consumer. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, inflation rate marageria kũrũa the inflation, na mararũa inflation by affecting the purchasing power ya Wanjikũ. Na ũmenye rĩu Wanjikũ nake aremwo nĩ kũgũra indo rĩ, we ta mwendia kana ta investor rĩ, githĩ ndũ affectwo? Ũgwĩka atĩa? You first lay off some employees, nĩguo kana rĩu ũgakora rĩrĩ production nĩ wanjia gũ produce tũnini gũkĩra ũrĩa ũraproducaga, tondũ rĩu ona wa produce nyingĩ, Wanjikũ nĩ aremirwo nĩ kũgũra. Rĩu tũkauga atĩrĩ, ũrĩa president angĩka rĩ, agĩrĩirwo ambe ecirie manufacturers, ama empower, tondũ matuĩka empowered rĩ, prices ya goods yathiĩ thĩ, noguo tũkũhota gũ contain k inflation. No rĩu ongorwo ndakũhota gũ contain prices igũthiĩ na mbere na kuongerereka, purchasing power ya Wanjikũ ĩthiĩ thĩ, nĩcoke ĩ affect investors. Twage gũkora investors nĩ mara invest, tondũ rĩu rĩ, as an investor ndĩrenda kũ invest nĩguo naniĩ thondeke ciringi kana ngorwo na baita nĩ indo iria ndĩrendia. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ciringi nĩ ĩra lose value na njĩra ya igũrũ mũno, na ciringi ya lose value rĩ, what affects investors? Will they invest? Tondũ nĩ marenda when the purchasing power ya andũ ĩ igũrũ kana ciringi nĩ stronger than the dollar. Rĩu hau noho tũngĩhota gwĩka atĩa? Gũkũria bũrũri. No hau hangĩrema rĩ, na tawe ta mũtongoria ũikare thĩ ũremwe atĩrĩrĩ, ngũ jump start economy atĩa? Tondũ rĩu wona tawe ngari yaku ĩgĩkua maĩ, nĩwe wethaga atĩrĩrĩ betiri kana ũgetha mũndũ ũngĩ ũke akũ jump start rĩ. Na tondũ harĩa tũrĩ nĩ ta twĩ stagnant na no tũrathiĩ na mbere na kũ-affectwo, rĩu president atangĩciria measures cia kũ jump start the economy rĩ, ciringi itũ nĩ ũgũthiĩ ĩrucĩte value. Yes. Thengiũ mũno, Karanja. Nĩ ingĩenda wĩingĩrĩre ũhoro ũcio wĩgiĩ Wangeci ũguo akorwo akiuga, tondũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo na tũgĩetha kĩhonia, tondũ harĩa tũrĩ rĩ, economy ya bũrũri rĩ, ĩ stagnant. Koguo we mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri rĩ, advice yaku kũrĩ president, ũngĩkorwo na gĩikaro nake, ũngĩmwĩra atacũkie makinya marĩkũ? Nĩ mũgũkoretwo hau gabere mauga atĩrĩrĩ, atĩ ndathikagĩrĩria. Ndiramenya kana ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Aya, Karanja. He advises his So, advisors. Yes, twĩ thĩna-inĩ, koguo what next? Nĩ maũndũ marĩkũ president abatiĩ gũkorwo akĩrora? Nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ gũkorwo agĩcokanĩrĩria nĩgetha kũ jump start economy? I think ngari ĩngĩona mũtino rĩ, ndereba ũcio ndatwaraga ngari ĩyo rĩngĩ, tondũ nĩonekete o rĩrĩ ndangĩhota gũtwara ngari ĩyo. So ndigwĩciria no ngĩe na kanya na gũikara na president thĩ ndĩmwĩre ũhoro wĩgiĩ economy, tondũ nĩ akoretwo na andũ nginya mohĩgĩire rĩngĩ mĩaka mĩingĩ, andũ ta David Ndii, andũ ta Moses Kuria. Koguo nothing would change. Koguo hatirĩ kĩndũ president angĩcenjia. Kau nĩ gacĩra oyete, na nĩgetha bũrũri ũyũ ũcoke harĩa warĩ rĩ, no nginya thirikari ĩno yambe ĩkinye nja, tondũ hatirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩka andũ aya me haha thĩiniĩ. Tugaga thamaki yambagia gũbutha kumana na mũtwe. Koguo rĩrĩa tũraiga atĩ andũ nĩ maraiya mbia, nĩ maraiya mbia rĩ, kĩũria nĩ rĩrĩ, cikĩiywo rĩ, watchman ũrĩa twandĩkire rĩ, nĩkĩ arakorwo agĩka? Tondũ mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩa maũndũ marekĩka na nĩkĩ kĩrekĩka na kĩrekĩka ha, na nũ wĩkire ũna na ekire ha. Koguo mũtongoria wa bũrũri, ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha economy itũ ĩcoke harĩa yarĩ rĩ, andũ magĩe na mbia mũhuko rĩ, andũ maciarithie mbia, maciarithie irio ciao cia kũrĩa rĩ, thirikari ĩyo no nginya yambe yume nja, na no nginya tũhote kũ drain the swamp ũrĩa tũraiga twĩ ta mbeũ njĩthĩ, nĩgetha twambĩrĩrie afresh, tondũ tũtangĩka ũguo hatirĩ tũngĩthiĩ na mbere. Andũ aya no arĩa arĩa nĩ ngari macenjagia na me hau nĩ ũndũ wa interest ciao. Koguo hatirĩ advice tũngĩhe mũnene wa bũrũri, o getha we aime, tuoe thirikari. Twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere twĩ ta bũrũri. Karanja, mbere ya Wangici aingĩrire, hĩndĩ ĩrĩa ũrauga atĩ tũrabatara mũndũ ũngĩ rĩ, kwĩna arĩa makoretwo na mateta mũno makĩria na makiuga atĩrĩrĩ, tũrabatara mũndũ ta mũtigaire President Kibaki. Ndiramenya kana mawoni maku nĩ marĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcoka mwena ũcio, tũrore mũndũ not so much atĩ nĩ mũteti, no akorwo nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩrie angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mathabu na ũtonga wa bũrũri, nĩ ũtongoria ta ũcio Kenya ĩrabatara. Ke njuge atĩrĩrĩ, no twage gũkorwo na economist kũringana na arĩa meho. Koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa tũnetwo tũcagũre rĩ, no arĩa matũire ho. Kalonzo wa Musyoka rĩ, ona ndigwĩciria mami arĩ mũhiku, arĩ minister. Haya, tũngiuga kuga nĩ aya angĩ nĩ ũrakĩmona, a Matiang'i, a Eugene Wamalwa, othe arĩa tũraiga me hau thirikari-inĩ rĩ, arĩa tũngĩcagũra rĩ, tũciĩtaga lemon market, atĩ ona ũngĩikia guoko atĩa no ndimũ ũkũruta. Ndũgeterere atĩ ũrute njungwa kana ũrute apple kana ũrute irigũ, aca, it's a lemon market. Koguo waikia guoko rĩ, it will be a lemon. No he ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno, atĩ wĩ ta mũtongoria rĩ, no ũkorwo wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo ũtohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ economy, no wĩna timu, atĩ wĩna timu ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri, niĩ ndĩ ta economist rĩ, ndĩrona atĩrĩrĩ, tũngĩeheria VAT maguta-inĩ rĩ, kuma ciringi 16 nginya ciringi 8 rĩ, bũrũri no wagĩre tondũ maguta nĩ mekũgwa bei. Tũngĩcoka tuge tweherie VAT, tweherie VAT gũkũ kwa mũgate rĩ, mũgate nĩ wacoka thĩ na Wanjikũ nĩ ahota kũrĩa na ahũne na agĩe hinya wa kwĩrutĩra wĩra. Koguo ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa tũrabatara nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩheo direction na mũndũ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa andũ ake marenda, tondũ ũngĩtuĩka we ũratũtongoria kũringana na ũrĩa ũrenda, ĩyo ũngĩkorwo ũratũtwara gĩthĩnjĩro, ĩndũ nĩ ũgũtũraga. Koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkũneo wĩra ũcio rĩ, akorwo e mũndũ wa gũthikĩrĩria na akorwo e mũndũ wa gũtarwo na ageka kũringana na ũrĩa Wanjikũ ahana, tondũ thĩna mũnene wa bũrũri ũyũ witũ twĩgĩ he kĩndũ twĩtaga atĩ the tragedy of the commons, atĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ, kana ũtonga wa bũrũri rĩ, ũkoragwo ũhana gĩthima kĩa mũingĩ kana irima rĩa maĩ rĩa gĩcagi, atĩ rĩrĩa mũkwa ũcio ũgatuĩka rĩ, gũtirĩ mũndũ ũcurikaga naguo. We wona maĩ rĩ, ũhoro ũcio nĩ warĩka. Koguo ona Kenya ĩno nĩguo ũhana, ũcio kũiya hau, ũcio aiye Kenya Pipeline, ũcio aiye Bamburi Cement, ũcio ũngĩ nake aiye hana, ciathira rĩ, o kũrĩa mũgakurugucũkanĩra. Koguo kĩrĩa tũrabatara thaa ici rĩ, nĩ mũtongoria ũngĩrwo na eke kũringana na Wanjikũ, tondũ thĩna mũnene nĩ atĩrĩrĩ, mareka ũrĩa tũtamerire, na ũrĩa twamerire rĩ, matireka. Matireka. Ĩĩ. Wangici, ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩtũma thirikari ĩno ĩkore haceke mũno makĩria na mũingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgathĩkwo kwa magoti. Nĩ tũkũgwetete ũhoro ũcio, no nĩ wega ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, president nĩ akoretwo akiuga atĩ no mũhaka tũgathĩke magoti nĩ ũndũ wa motungata, nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa kĩ, no handũ ha kũgathĩka magoti maya rĩ, tondũ arauga nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ maya nĩ tũrabatara gwĩka ũũ rĩ, alternative ĩngĩarĩ ĩrĩkũ? Haya, na nyambe njuge atĩrĩrĩ, he economist ĩtagwo Winston Churchill nĩ augire atĩrĩrĩ, ndũngĩ overtax kana ndũngĩrũndĩrĩra andũ magoti maingĩ nĩguo bũrũri ũtonge. Nĩ ta gũkinya ndoo ĩna maĩ, ũkamĩkinya igũrũ ĩkunĩkĩtwo na ũrageria kũmĩoya na igũrũ. Nwanyita hau? Koguo ĩ, ku overtax andũ kana kũmongerera magoti ĩ, tiguo ũngĩkũria bũrũri. Na nĩkĩo wĩigire ndauga atĩrĩrĩ, alternatives nĩ nyingĩ. Ta korwo corruption no yambe ĩigwo at bay, nambe ecirie the common mwananchi. Reke ngwĩre, mũkenya, Wanjikũ nĩ mũndũ hard working mũno. Na Wanjikũ kĩndũ endaga nĩ rĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ Mwea rĩ, nĩ gũkoragwo na mĩgũnda mĩingĩ mũno. Ũkoraga mĩgũnda, ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo South Gariama, mĩgũnda ĩ kũu mĩingĩ mũno nginya andũ matararĩma, nginya tweciragia ũrĩa tũngĩnyitana na ayuthi, nĩwona nginya ona ongorwo nĩ kũ-lease, mũndũ agakũricĩra mũgũnda ũcio nginya ta mĩaka 10, tondũ mũgũnda ũcio kĩndũ tũrenda takorwo mabarabara me sawa, nĩ mathondeke mabarabara wega, gũkorwo kwĩna thitima, twĩkĩrĩrwo maĩ. Arafu inputs rĩ ta mafertilizer na kĩ rĩ, a make sure nĩ a subsidize kĩrĩa bei yacio. Wanjikũ nĩ very hard working, na Wanjikũ ũngĩmũ empower, ũmũhe indo icio ciothe, Wanjikũ nĩ ekũhota kwĩrĩmĩra, Wanjikũ nĩ ekũhota kwĩyethera mbeca. No rĩu ũhoro ũyũ wa president gũkaga arenda o kuongerera magoti, kuongerera magoti, ta rĩu rĩ, nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamwĩrire, ngĩmwĩra ũhoro ũyũ wa kuongerera magoti nĩ ũkoretwo counterproductive. Counterproductive nĩkĩ? Tondũ rĩu ongerera magoti, indo ciagĩa goro. Ona mũndũ arahũthagĩra ngari yake mĩthenya 7 rĩ, mũndũ nĩ ekuga ngathiaga onaguo kĩndũ mũthenya ũmwe, kana ngamĩhũthagĩra o Sunday na ciana ciakwa na mũtumia wakwa kana na famĩlĩ yakwa. Rĩu ngari ĩyo aga kũmĩhũthĩra, mwendia wa maguta nake kĩrĩa sales yake githĩ ciathiĩ thĩ? Nĩ ciathiĩ thĩ. Tax iria ararĩhaga rĩ, citogũthiĩ thĩ tondũ sales nĩ ciathiĩ thĩ? Tondũ ngoro nĩ arendagia mirioni 3, akarĩha tax cia mirioni 3, tax yo ĩ igũrũ. No rĩrĩa Wanjikũ aga kũgũra indo rĩ, kana aga gwĩkĩra ngari yake maguta ĩ, ũngorwo arendagia mirioni 3, endia mirioni 1 ĩ, magoti ekũrĩha maingĩ kana manini? Ekũrĩha Manini. Manini. Na nĩkĩ gĩatũma arĩhe tax nini? Arĩha ĩ nini tondũ ũrĩa arendagia indo rĩu ndahotaga kwendia. Na ndahotaga kwendia nĩkĩ? Wanjikũ nĩ agire mbeca cia gwĩka atĩa? Cia kũgũra. Koguo kuongerera magoti ĩyo tiyo solution. Na nĩguo wagweta ũhoro wa Kibaki, tondũ mũndũ ũcio nĩ ndĩmwendete mũno. Kibaki aingĩra, na nĩguo ndindaga ngiuga na ndigatiga kũgweta handũ hau, nĩguo ngoro president nĩ aiguaga na advisors yake, aingĩra ambire kũrora manufacturers, akĩ-empower, agĩthiĩ bengi, akĩ make sure they are empowered. Bengi, na nĩguo twerwo, wokaga ũgakora rĩrĩ nginya ta gũkũ K24, ũgoka ũgakora gũkũ Media Max rĩ, andũ a bengi maroka makamwĩra nĩ tũrenda kũmũhe rũni, nĩ tũra gũcukumĩrĩrwo woe rũni. Nĩkĩ? Tondũ nĩ aramenya the moment wagĩa rũni rũu, nĩ ũkũhota ũthiĩ ũhingũre kabiathara gaku, nĩ ũkũhota ũthiĩ mũgũnda, ũthiĩ ũrĩme indo iria ũrenda. Koguo at the end of the day ũgakora Wanjikũ rĩ, Wanjikũ nĩ mũhũnu, Wanjikũ ena mbeca. Koguo Kibaki ona akĩongerera magoti rĩ, ona gũtirĩ mũndũ amenyire nĩ marongererwo. No rĩu ũyũ witũ rĩ, ũyũ wĩkuo, tondũ ndaiguaga rĩ, thĩna wake nĩ rĩrĩ, areciria ongerera tax, oka kũrenga housing levy, oka eka atĩa, oka eka atĩa, nĩguo bũrũri ũgũkũra. Na nĩguo ndĩroria aya economist yake rĩ, aya mamũ advisaga rĩ, aga gũthikĩrĩria nĩkĩ? Na ta ũrĩa twerwo nĩ my friend Karanja, ndawa nĩ rĩrĩ, Kasongo ambe inũkio. Nĩ inũke tondũ wa rĩrĩ, reke tũgĩe mũndũ ũngĩ, na mũndũ ũrĩa tũngĩgĩa nĩ mũndũ ũrasikiza ground, mũndũ ũrathikĩrĩria ũrĩa Wanjikũ arauga, mũndũ aramenya mathĩna marĩa Wanjikũ aragerera, atĩ no hote gũthiĩ mũgũnda na tũrore rĩrĩ, tũngĩthondekera andũ barabara ĩno ĩ, tũngĩgucĩria andũ maĩ makinye haha, andũ nĩ mekũhota kũrĩma. Na andũ mahota kũrĩma rĩ, indo icio maratwara kũ? Mathondekere market, atĩ ta andũ gwitũ Mwea marĩ manyanya, matiriũkaga magacihe ng'ombe, nĩ maramenya twarĩ manyanya market ĩ ready. No ngorwo gũtirĩ market, nĩ mathondekeirwo kũndũ kũngĩreta value addition. Rĩu gũkũria bũrũri nĩ kaũndũ kanini mũno, no thĩna ũroka nĩ rĩrĩ, nĩ ta marenda Wanjikũ atũre e mũthĩni, matũre mamũhinyĩrĩirie, tondũ nĩ marona Wanjikũ atuĩka empowered rĩ, kana agĩa mbeca rĩ, nĩ mekũremwo nĩ kũmũ control. Matua make hoka nĩ gĩthurano na Nĩguo maũndũ rĩu mau naniĩ mothe. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩguo tũhote gũkũria bũrũri, number one, overtaxation is not an option. Ũrĩa tũngĩhota gũkũria bũrũri ĩ, nĩ macoke matũra-inĩ, mathikĩrĩrie ground, mamenye nĩ kĩ Wanjikũ arenda, Wanjikũ angĩteithio na kĩ. Indo iria basics ta barabara, nĩ mathondekere andũ barabara. Kũrĩa gũtarĩ thitima, nĩ marehe thitima, tondũ atĩ ingĩenda gũkũria ngũkũ ciakwa cia matumbĩ kana cia nyama, ndĩna thitima, ndĩna problem. Ũngorwo nĩ maĩ, nĩ ngũhota kũrĩma nyanya ciakwa. Ũngorwo nĩ market, twarĩma indo rĩ, market ci ready. Is that what the leaders are doing? Tondũ ngorwo atongoria ũguo tiguo mareka ĩ, metereire Wanjikũ agakũrio nũ. Na ngacokera rĩngĩ njĩre mwĩroreri na Akenya arĩa maratwĩrorera, mũgĩthurana mũrore mũndũ ũngĩhota gũkũria bũrũri, ti arĩa marathiĩ nĩguo mũndũ etongie, manjie kũgũra machopa, manjie kũgũra mĩgũnda, manjie gwaka manyũmba ma ngoroba. No nginya andũ merorere nĩguo tũhote gũkũria bũrũri, tũhote kũnyitana, tondũ tugaga kenyũ na kenyũ koyanagĩra nda. Ndoka harĩa ndakũria ngũkĩ, ũngĩ ũke akũrie thũkũma, ũngĩ ũke akũrie nyanya, tũkĩmenya itũra rĩu rĩkũrĩte wega biũ. Thengiũ mũno makĩria Wangeci. Hena mũndũ mũno, mũndũ wa maka mũno, gacoka wa Waiti, twaigua atĩ thirikari ĩno ĩrakomba 10 billion in a day. Mũndũ wa maka mũno, nĩ ahahũka nĩ ũhoro ũcio. In 24 hours. In 24 hours, in a day. Na 416 million in an hour. Haya, Karanja, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ngwĩciria kwĩragwo atĩ mabũrũri matiganĩte gũtirĩ kũndũ kwagaga angĩkorwo nĩ ungumania, ona nginya mabũrũri marĩa developed. nginya thĩinĩ wa western world. No gĩtũmi kĩa thirikari ĩno ĩronekana ta ungumania ũrĩa wĩho rĩ, nĩ ta matarĩ nginya na thithi. Nona ũrĩa ũngĩkorwo na thithi wa ndĩreka ũndũ mũru, maronekana matirĩ na thithi. Ũguo angĩciakorwo agĩtarĩria kuonekana na choppers kĩ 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 kĩ, ũguo mwatarĩria budgeted corruption nĩ ĩronekana thĩinĩ wa maũndũ marĩa mareka. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Hihi nĩ kũnyarara Wanjikũ kana nĩ kuona Wanjikũ ta atarĩ na wĩki? Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ ũngĩciria? Wa mbere kwenda kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa ũkũheaga irio nĩwe ũgwathaga. Kĩu nĩkĩo kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya. Na ngũrani itũ na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ atĩ o maigaga our country first. Ĩmũtĩrĩigua America makiuga Americans first. Wenda gũcokio kwanyu, cokio kwanyu. No ũririkane he kĩndũ kĩmwe ngwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ economy ya Kenya kana thirikari ya Kenya rĩ, ĩhana gĩthima kĩa maĩ kĩa mũingĩ. We ũkaga ũgataha maĩ, ũgainũka na maĩ maku. Atĩ rĩrĩa mũkwa ũcio wa kũgucia maĩ ũgatuĩka, gũtirĩ tindanagĩrĩra naguo. Na ũgakorwo ũgakora atĩrĩrĩ, rĩrĩa Kibaki aingĩrire thirikari-inĩ rĩ, na gĩthomo gĩgĩtuĩka gĩa burĩ rĩ, andũ nĩ mathomire na magĩtuĩka a gũtaũkwo na gũkuũkwo nĩ maũndũ. Atĩ ndũkũmahenia tondũ nĩ moĩ ma na maheni. No ũgakora atĩ thirikari kĩndũ kĩu nĩ kĩmagiaga mũno. Na nĩkĩo ũrona atĩ gũtirĩ na mbia cia capitation, tondũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, o ikorwo gaka nĩ ka generation karĩa gathomithirio nĩ Kibaki rĩ, ĩtũngĩthiĩ na mbere na kũmahe gĩthomo gĩa burĩ, tũtigatuĩka a gwathana bũrũri ũyũ. Koguo rĩ, rĩrĩa ũrona makĩiya mbia ici na makĩigĩra na makũnia na magĩthiũrũrũka na ndege rĩ, nĩ atĩ rĩrĩa twaheagwo wĩyathi, David ndĩmũcokie na thutha, wakoraga atĩ only 10%, gacunjĩ ga 10 harĩ 100, acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Aya angĩ gacunjĩ ka 90 magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me busy magĩetha irio, nĩgetha matikamenye maũndũ marĩa marahanĩka kũrĩa igũrũ. Na gabomira kau noko kahũthĩkaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Na he kĩndũ ndĩmwĩrire rĩrĩa tuma offline, ndamwĩra atĩ mabũrũri maingĩ ma Afrika marĩa me status ta itũ, gũtirĩ ũkoragwo na middle class. Tondũ rĩrĩa mwĩna middle class, nĩ magiaga thirikari kũringana na ũrĩa arĩa mareciria. Tondũ nĩ megũhota gũ question maũndũ, na the main agenda ĩrĩa ĩho nĩ gũkorwo mũkĩeheria middle class nĩgetha mũkorwo mũgĩka maũndũ manyu gũtarĩ mũndũ ũkũmũria kĩũria. Koguo gũkorwo na itonga na athĩni. Exactly. Mũhano mwega nĩ Nigeria. Okorwo ndũrĩ na mbia wĩ mũthĩni. South Africa wĩna mbia kana wĩ mũthĩni. Ona gũkũ kwa majirani maitũ, wĩ mũthĩni kana wĩna mbia. Na finance bill ya 2024 protest icio nĩ cionanirie gĩthomo kĩa Akenya na gũkuũkwo kwa maũndũ kwa Akenya. Tondũ mũndũ nĩ ekũrora finance bill akaiga aca, gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ pandi cia airĩtu cituĩke cia kuongererwo igoti. Koguo nĩ kwaga ũmũndũ na gũkorwo ũtarĩ na tha. No rĩrĩa monire atĩ nginya tũnyamũndũ tũrĩa makoragwo mahithĩte kũu nĩ tũraimbũrio rĩ, makĩona kĩndũ kĩega nĩ kũhũra gĩthomo nĩgetha andũ matigakuũkwo nĩ maũndũ. Thengiũ mũno makĩria. Wangeci, kiugo kĩa mũthia, no reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna mbere ya ndĩmũhete kanya ga kuga kiugo kĩa mũthia, 30 seconds, 30 seconds. Mwangi Husika, thengiũ mũno. All this money used to fund corruption, sad. Thengiũ mũno makĩria. Ũrauga politicians are the same monkeys, different forest. Thengiũ mũno. Bintie Kariz, thengiũ nĩ gũikara mĩtambo-inĩ, wauga ngeithie, ndĩmageithie oro hamwe, especially Wangeci wa Rũĩ. Thengiũ mũno makĩria. Gacoka wa Waititũ, asante nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Patrick Mwangi, good morning, wĩ mwena wa Nanyuki Kĩhara Kĩmotho, thengiũ mũno makĩria. Mathai wa Soko Mjinga, Kĩhara Kĩmotho, asante sana. Mũreke ndũmĩrĩri ingĩ ci haha. Peter wa Gacoco kuma Kĩgumo, good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Karis Papa, good morning, wĩ mwena wa Karatina, asante sana. Shosho wa Twana, good morning. Kamau Musanangu, asante sana. Githua Koine wa Kamacharia, Ann Monica wa Sunrays, good morning. Irogo Jason, inyuothe mwakorwo muri mitambo-inĩ, thengio muno muno makiria nĩ gũcangĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambĩrĩrie nawe Karanja, 30 seconds, kiugo kĩa mũthia. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, twĩna kanya kangĩ ga gũcenjia maũndũ 2027, na ndirĩ na nganja meciria-inĩ makwa atĩ tũngĩgathura arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtũrutĩra wĩra bũrũri witũ nĩ ũgacenjia. Na njĩre Wanjikũ we wĩ nyiki. Thengio mũno Wangici, kiugo kĩa mũthia kũrĩ eroreri aitũ. Eroreri aitũ nĩ ũndũ ingĩmera nĩ kũmera atĩrĩrĩ, toguo twerwo ũgarũrũku ũrĩa tũngĩrehe na tũtige gũtinda tũkĩarĩrĩria ũhoro wa budgeted corruption na maũndũ maingĩ na ũrĩa Wanjikũ ahinyĩrĩrĩkĩte. Rita rĩrĩ ma make sure nĩ meyumĩria na maikia kura. Tondũ mũndũ anegenaga na mũndũ ũcio aranegena ũkaigua ndaikirie kura. Kura no yo ĩngĩkũrehera ũgarũrũku. Rĩu ndĩmorie mũndũ nĩ update details ciake na arĩa matarĩ kura ma make sure nĩ moya kura nĩ kũrahingũrirwo nĩguo magekĩra atongoria arĩa ega. Na njuge atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ heo kanya. Mami na baba nĩ mageririe na nĩ matũkinyĩtie hau matũkinyĩtie, rĩu nĩ mahe mbeũ njĩthĩ kanya nĩguo tuone kũrĩa megũtũtwara 2027. Thengio mũno makĩria Wangici wa Rũĩ CPA ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathabu, oro hamwe na Karanja Mandi ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri. Asanteni sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ ũhoro wĩgiĩ mathabu. Nĩ maũndũ complicated ũtonga wa bũrũri, no nĩ wega andũ aitũ mataũkĩrwo maya mothe. Asanteni sana, thengio mũno makĩria inyuothe mwakorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinashara nginyanagia na rĩu. Thengio mũno mũno makĩria handũ-inĩ ha arĩa othe manyita itemi gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩai na mũthenya mwega. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Apostle Teresia Wairimu Jenga anyitanĩire na kanitha wa Synagogue of Hope Church.